Tumekuwa na visa kidogo kidogo hapa na pale, wakati mwingine msisimuko unaibuka wa makundi kidogo kidogo ambayo tayari yamepiwa marufuku katika nchi yetu, lakini kupitia kwa ushirikiano mwema kati yetu na serikali ya kaunti tumeweka mipango ya kutosha kuhakikisha kwamba tutawashughulikia wananchi wetu na tutaweka amani ya kutosha wakati wa uchaguzi mdogo unaokuja, wakati wa sherehe za Krismasi na msimu huu wa holiday. Kwa hivyo mengi, hata sasa wakati huu tutaondoka kwenda kuona miradi mingine ambayo imefanywa hapa, hasa miradi ya kiusalama. Tumeweka mipango ya kutosha kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika kaunti ya Kwale, na ni kweli vile gavana amesema, hii ni kaunti ya kipekee kwa sababu ukiangalia kati ya kaunti zote za Jamhuri ya Kenya, hii ni mojawapo ya kaunti 10 ambazo zimepata usaidizi zaidi kutoka kwa serikali ya kitaifa kwa miradi ya maendeleo, na tumezungumzia miradi yote ya maendeleo ya kitaifa ambayo imefanywa hapa. Nilisema utekelezaji wa miradi huo katika Kwale umepita 90% ya ile mpango tuko nayo kwa serikali ya kuhakikisha kwamba miradi ya kitaifa inatekelezwa vyema. Every so often for the last 7 or 8 years, the teams that we have here are the same ones that worked here very successfully last year. The template is the same. I can assure my fellow Kenyans that it's safe and fine to be in coast. Our teams are completely alert. We have sufficient resources and they have been deployed effectively. We have not changed the teams significantly. The leaders are the same, the template is the same, and we are going to continue to provide a very solid security for Kenyans. So those who are ready to travel for holiday to Kwale, they're welcome and they will be happy. The place is secure. Fine. Thank Do you you. have any There doesn't exist that kind of thing. I mean, my colleagues in the security team are here. We collect data on a day-to-day basis. We are alert and on duty 24/7. We don't have that kind of a problem. The criminal incidents that happen here are, I would call them common or ordinary. They're not unique in any particular way that you can describe them that way, that can scare tourists or scare investors and so on. When we notice something unusual happening, or when we notice a very unusual movement happening at a very small scale, we move in very quickly because we are very well coordinated between ourselves and the county government. And the governor and his team have got a fantastic structure. Ward administrators. There are people out there in the wards and in the sub-locations working with the chiefs and sharing information. So we don't have something that you can call runaway. And you colleagues in the press need to bear this in mind. This is our country. And we need to support the growth of tourism in our country. We don't have an unusual problem here. Some of these, we collect data and we meet all the time to review these things from time to time. There's nothing